Maũndũ marĩa angĩaria ona ti ha ũndũ ũrĩa ngwĩka nĩ atĩ kũrĩ andũ manjĩra mena igongona mũthĩnjĩri Ngai na niĩ ndĩna igongona ndĩnarĩo. Maandĩko maugaga thĩinĩ wa nĩ tũthomaga maandĩko na ndungata ĩrĩa tondũ twakuĩte kĩrĩkanĩro na maandĩko maugaga thĩinĩ wa Thaburi 50. Haleluya Baba. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Gũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩngũthiĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani ũka ũtuonie tha ciaku, Mwathani ũka ũtuonie tha ciaku, Mwathani ũka ũtuonie tha ciaku. Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ, Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ, Mwathani thikĩrĩria kũhoya gwitũ. Anĩrĩrai Jehova. Inyuĩ mabũrũri mothe, tungatĩrai Jehova mũkenete, thiĩi mbere yake mũkĩinaga. Menyai atĩ Jehova nĩwe Ngai, nĩwe watũmbire, na ithuĩ tũrĩ ake, tũrĩ andũ ake, na tũrĩ mbũri cia rũũru rwake. Tonyerai ngo ciake mũkĩmũgathaga, mũtonyere nyũmba ciake thĩinĩ, mũmũgathe na ningĩ mũkumie rĩĩtwa rĩake. Nĩ ũndũ Jehova nĩ mwega, na tha ciake nĩ cia tene na tene, na nĩ wa kwĩhokwo nĩ njiarwa ciothe. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria, na ũrĩa gũtariĩ rĩu, na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe, tene na tene. Amen. Nĩ tondũ wa ũguo rekei thome kiugo kĩa Ngai, ngathĩrĩrie ũnene wa Jehova Ngai ũcio wombire igũrũ na thĩ, ũcio warĩ kuo hĩndĩ agu na agu, ekuo na nĩegũtũũra tene na tene. Nakĩo gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai ma Thaburi 50 mũhari wa 23, atĩrĩ, ũrĩa ũrutaga igongona cia gũcokia ngatho, ũcio nĩwe ũngoocaga, nake ũrĩa ũrũngagĩrĩria mĩthiĩre yake nĩwe ndĩronagia ũhonokio wa Ngai. Amen. Ndathoma ciugo icio nĩgetha mũthĩnjĩri tũkũnengere magongona maya maitũ. Niĩ nĩ ngwambĩrĩra twĩna ariũ a Ithe witũ aya tũgũturia maru haha. Haleluya. Nĩ ndagũtĩa mũno mũno. Mũno mũno Mwathani witũ, tondũ nĩ tũhotetwo mũno nĩ wendo waku. Ngai ithe witũ mwega, rĩrĩa ndeciria na rĩrĩa ndecũrania ũhoro wa mawĩko maku, mwĩrĩ wakwa nĩ ũringagwo mũno nĩ thithi. O ta ũrĩa mwandĩki wa Bibilia andĩkire thĩinĩ wa Thaburi 119 mũhari wa 120, atĩ nĩ tondũ wa gwĩciria ũhoro wa mawĩko na kĩrĩra kĩa Jehova, mwĩrĩ wake nĩ ũringagwo nĩ thithi. Meciria make makaihũra ithe witũ mwega, gũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai arĩ mwega, nayo ngoro ĩkaiyũrwo nĩ mũkũngũiyo. Nĩ ngũgũtĩa mũno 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 Mwathani. Ndungata ĩno yaku Apostle John Paul hamwe na ndungata yaku Karũa Karangũ wa Mũraya na Pastor Brian nĩ maimagarĩte na magacoka. Nĩ twathomerwo ciugo na ciainwo na twaina thaburi ya gũcokera, nĩ tondũ wa ũrĩa arĩ wega gũcokia ngatho mbere yaku. Na niĩ ta ndungata yaku ĩrĩa njitĩrĩrie maguta, na ũrĩa watĩrĩirio maguta na akĩamũrwo nĩgetha aragie ciugo cia kĩrathimo, na niĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Na rĩu igongona rĩao rĩa ngatho rĩramũkĩrwo mũno o kũrĩa Ngai witũ ũtũraga, tondũ Ngai ithe witũ mwega, andũ arĩa magũcokagĩria ngatho, o ta ũguo twathomerwo maandĩko ma Thaburi 50, acio nĩo makũgocaga na acio no monagio ũhonokanio wa Jehova. Igongona rĩa ngatho rĩrwamũkĩrĩka harĩ we Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Amen, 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 amen. Nĩ ngũmũkĩria, reke ngũkĩrie, kwambĩrĩria gũgũkĩria brother tungatĩri wakwa. Ĩĩ nĩ ũguo, ĩĩ we nĩwe ũrarutia. Woi, rĩu ũyũ ũrĩ. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai, haima na ũndũ ũngĩ. Andũ a kĩgongona nĩ mauma na igongona. Kanitha. Hai. Nĩ marũgamĩrwo nĩ nĩ andũ maigana ũna. No mo. Nĩ moke ũkai. Ambatai haha. Ambatai, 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 ambatai. Thaburi 118 riugaga atĩ nĩ ngũthiĩ o harĩa mbere-inĩ ya Jehova na kĩruti kĩa igongona o hĩa-inĩ cia kĩgongona. Kĩandĩkĩtwo mũndũ wa Ngai, nĩgetha ũhoro ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ mwega harĩ andũ arĩa Karangũ matataũkĩtwo nĩ ũhoro ũyũ, monaga matitaũkagwo na monaga hihi tarĩ o ũguo, no igongona rĩa ngatho nĩ igongona rĩa bata mũno. Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa kũgĩa na meciria ma atĩ nĩ wega gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mũtungatĩri, Ngai mwene hinya wothe aromũrathima. Ngai mwene hinya wothe aromwĩka maũndũ mega, aromũtũngia mũnyaka wa Jerusalemu. Hĩndĩ ĩrĩa mũkumaga na hĩndĩ ĩrĩa mũgũcoka, mũrĩonaga ũhotani wa Jehova. Aromũgitagĩra kuma kũrĩ thũ ciothe cia maũndũ manyu, ona cia maroho manyu, ona cia mĩciĩ yanyu, ona cia mawĩra manyu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arotũra mwarĩirie riũa rĩake rĩa wega, arotũra mũnyitĩte na guoko gwake kũrĩa kũrĩ hinya. Thĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mũrĩ mũrongoragia, Ngai witũ aromũiguaga, aromwĩtĩkaga harĩa hake hatheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩa kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kanua-inĩ ka ndungata na ũndũ wa wamũro ũrĩa Ngai anyamũrĩte naguo gĩta ndungata yake Timotheo, nĩ ndaria kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha kana nĩ maithori, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani, ũramũkĩra igongona rĩrĩa ndungata ciaku, igongona rĩrĩ rĩa ngatho. Ithe witũ mwega, ciugo ciakwa no ciage rĩngĩ kũigana, no iria ciumĩte rũrĩmĩ-inĩ rwa mũthamaki Jesu ũrĩa ũtũthaithanagĩrĩra handũ haitũ iroigana ciana ici ciaku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaria kĩrathimo njihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, ona njihũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, ndaiga andũ aya nĩ arathime makiumagara na magĩcoka ciikaro-inĩ ciao na ũtungata-inĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ ona rĩa Roho Mũtheru. Amen, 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 amen. God bless you. Amen.